Theophilus TV, Murata wa Ngai. Habakuku igere nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu bao-inĩ na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya igakorwo arĩ kũaca in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtungi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthire o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV, ritwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahungwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩrĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩ mũkĩa, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo, na nĩguo nginyagia gaku ndukaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbitanirie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo. Kusema kweli, siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wana ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka.
Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, ata wa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya, Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra, icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesũ mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we,
aria matahoyaga Ngai nyeni, aria matoimagaraga muthenya no tuko guthiururuka micii ya andu, ciugo cia ng'ombe cia andu na cia nguku. Ndaiga ndungata na ngombo cia wira waku moko-ini maku, marahuke na maikare meiguite ni tondu wa kiugo giaku kiumbe. Ndathiũrũrũkĩria itũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ, na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tukeregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tukeregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩtwa rĩa Jesũ, kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete, Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai, kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge na ũtugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ motugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani, ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesũ, kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesũ, kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno, na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata
wa Ngai. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi. Ni utwaririe rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo, tondũ kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo, tondũ ona gĩtingĩnyitĩka, nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya mathikĩte na makaigua mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, Ngai, o ta ũrĩa ũhũthagĩra kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti niĩ mũthingu mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no Roho waku arĩ wĩra-inĩ. Ũũgĩ wa Jesu Kristo no menyo no taũku ũrĩa wa ma ũrĩ wĩra-inĩ. Ũrutani no tungata ũrĩa wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhotithĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ ndaria kĩrathimo. Aya mehokekete na maciaro ma mbere. Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wĩgocithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai, mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, o haha njikarĩte wanjĩtĩkĩria nĩ ngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira, Jehova, wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kuona ũhotani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote, arata no makuorote, arĩa mwĩtanĩtio nao no makuorote, no igũrũ rĩtanjorotete. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, iguĩrĩra andũ aya tha. Reke igũrũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtungate athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona morotwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao, ona morotwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, ona morotwo nĩ arĩa metanĩtio nao. Kĩrathimo gĩkĩ no gĩkũmakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia. Na rĩrĩ Ngai, ĩno nĩ thigino yao, rũrũ nĩ ruo rwao, rũngĩ nĩ rwa kwaga gũkoma ũtukũ mũgima ona thikũ igĩrĩ, rũngĩ nĩ rwa andũ kũrara marũgamĩte kana maikarĩte thĩ. Nĩ thigino ĩruo mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Moko mao ndamatheria nĩgetha mamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mao ndamatheria na ndamamũra we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mekwĩhokeka na maciaro ma mbere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere. Me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Na tondũ wĩ Ngai, ndũkareke gĩkabũ gĩkĩ me thĩinĩ wakĩo gĩthũngũthio nĩ Saitani, gĩthũngũthio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, gĩgũthũngũthio nĩ arĩithi na athĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoya mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre kũndathimĩra andũ aya. Rathima kĩgongona gĩa Theophilus Church,
Lathima Theophilus TV, Theophilus Media Limited murata wa Ngai, na undathime no hoti waku wonekane. Na tondu Ngai ni uri hinya, ni njetereire kuona uria uhaririirie, ni njetereire kuona uria ubangiire, ni njetereire kuona uria ubangite na kigongona giki, ni njetereire kuona uria ubangite na Theophilus Church, ni njetereire kuona uria ubangite na andu aya thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie. Ndeiga moko-ini maku, njui we niwe thayo witu, we niwe gikeno gitu, na we niwe mwihoko witu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo, ngeria kirathimo iguru ria ciana ciaku, ngeria kirathimo iguru ria andu aku, ngeria kirathimo iguru ria ndungata ici. Wega waku reke maigane, kiugo giaku reke kimaigane. Muthamaki wa thamaki, munene wa nene, uhotine waku. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, murata wa Ngai. Maundu no meri maria mariho watikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nunierire andũ a tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu no Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli, kwĩ Jehova rĩrĩa
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩ rĩake
na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩrĩte cio thamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ithe witũ na ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo nĩ gũthurwo nĩ Ngai na kwamũrwo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twendete. Mwikaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani na tũkehokerwo o ũguo tũtariĩ o ũguo tũhana tũtegwĩtigĩra na tũtekũmakio nĩ mũndũ. Twĩna hinya na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Ũguo mwikaribu sana na ũigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Tũtiĩrĩganĩte reke twambe tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata na tũũranie mũrĩire kũ njũrĩire kũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai, no gũtirĩ na ũndũ mũhĩtanu. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na Ngai nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakũgoca we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndakũgoca ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩgwĩta Ngai wakwa, Ngai wa ũhonokio wakwa, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, Ngai ũrĩ ũgitĩri mũnene, Ngai ũrĩ ũmenyereri mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova maririkane no mahotanĩre na ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩama, na twaingĩra mathaa maya ma ũtukũ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, twetereire kwarĩrio nĩwe, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10 na nĩho tũrathoma mũrĩithi ũrĩ tha. Twetie roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, na nĩ wega gũkũmenyithagia o ũrĩa tũreka na ũrĩa twĩrirĩirie. Nĩ twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩwe ũtuĩkĩte na nĩwe watuire mũrutani witũ na mũtũteithia ũtungata-inĩ waku. Jesũ kĩgongona kĩama tũririkane no tũhotanĩre. Twĩ harĩwe we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ harĩwe we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo ati
Jehova nigetha ũtorania waku ũkorwo ũgĩtũtoranĩria mũthenya na ũtukũ. Tũgĩthoma kiugo gĩaku tũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo nigetha tũtaũkwo nĩwe ũrĩa ũtariĩ. Twĩiga harĩwe tũmenyete atĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩhana atĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na no ndĩrakĩroraga ngakĩona mũrĩ o kuo, mũrĩ atirĩrĩri bũrũri ehokeku, na andũ mendetwo nĩ Ngai, na andũ mendete Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa kũmenya wĩra ũyũ nĩ wa Ngai na ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya ũtungata ũyũ twĩhokeirwo nĩgetha tũtungate Ngai, na twĩhokeirwo nĩgetha tũkenie Ngai. Ũguo ngamenya we nĩ wĩhokeirwo handũ wĩ ta mũtirĩrĩri bũrũri kana wĩ ta ithano arĩa wĩra wa Ngai, na wĩhokeirwo handũ nĩgetha ũteithie Ngai, ti nĩgetha ũteithie mũndũ, na nĩgetha ũconorithie ũthamaki wa nduma. Ithuĩ tũteithagia ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete, na ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũguo tũkagoca Ngai na tũgetĩkia Ngai na tũkenda Ngai. Thikũ ici itarakoretwo ndĩ na inyuĩ kuma Monday, Tuesday na ũmũthĩ Wednesday, nĩ thikũ nyingĩ maita maingĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũrĩte thimũ kũmenya kana kwĩna thĩna. Gũtirĩ na thĩna, nĩ ndĩmwĩraga rĩngĩ nĩ twetagĩrĩra gũthikĩrĩria kũrĩ ũrĩa Ngai arenda, na rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũbangĩte gwĩka ũũ ũgakoragwo ĩkĩka ũũ, rĩngĩ ũkoragwo ũbangĩte ũũ ũkarĩrio ũkerwo ũũ, kana ũgatũmwo haha, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ wa kũgocithia Ngai mũno, na ũgakorwo ũrĩ wa gũteithia Ngai mũno. Ũguo niĩ mwena wakwa ndirĩ toro na ndigondereire, no ndĩrakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mahũraga thimũ kũũria wĩkũ, we mũnene, wĩkũ, nĩkĩ ũtaraingĩra? Andũ acio nĩ mangenagia mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno,
na ndara mahuraga thimu kuria wi thayo kwenda gũkũigua ũguo na angĩ makahũra thimu kuria we nĩkĩ ũtaraingĩra online o mũndũ oragia na design yake na andũ acio othe moragia tondũ twĩ ndũgũ nao na nĩ mendete Mwathani mũno na matingĩenda angĩona ũru kana angĩona thĩna na angĩ makandĩka audio angĩ makandĩka message ũguo nĩ mũgeragia mũno na Ngai amũrathime na nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ gĩkũria ciũria icio nĩ akwendete nĩ akũhoyagĩra na nĩ endaga tũtwarane hamwe ũthamaki-inĩ rũgendo rũrũ tondũ nĩ rũkũbatara mũrata rũgendo ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya na ngona rũgendo rũrũ tũnyitĩte andũ na ariũ na ithe witũ rũtikwenda ũhinga. Ndĩronire ngoro kwĩ ngari tũrĩkangaga magũrũ nĩ ngari ĩtagwo ũhinga. Ngari ĩtagwo ũhinga. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ngari ĩtagwo ũhinga nĩ ngari ũgwati. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ matoragia kũrĩ ũrĩ no matirĩ na ũndũ mena gĩkeno na makamenya ũcio thayũ na sawa na ũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe wakorwo ndũragio ũkamenya ũrĩ o Ngai-inĩ na nĩ ũrahoya. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũtoka ũyũ na ndiĩ tũkũhe number plate irĩkũ. Ndiĩ tũkũhe number plate ĩrĩkũ. Ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Nĩ mũkũmĩethera number plate nĩ inyuĩ mũkũmenya ũkũmĩtania nakĩ na nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ. Na niĩ ndarora ngari ĩyo rĩ amba ũnjĩre ũrĩa we ũngĩmĩta na nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ na nĩ KK. Ngari ĩyo nĩ ĩgũkwama itakwama. Nĩ ĩgũkwama na ndĩgũthondekeka nĩ mechanic ona yetherwo professional mechanic arĩa meitaga automotive sijui engineer sijui what not ndĩthondekeka tondũ ngari ĩyo yenyewe nĩ ũhinga ĩkuĩte ũhinga maũndũ mayo mothe nĩ mohinga. Ngari ĩyo ndĩrĩkia rũgendo na wakorwo nĩ ũtonyete ngari ta ĩyo rĩ miume uma ngari ĩyo na ũmenyerere mũno ndũkoime wĩna kĩrema. Nĩ ũrĩ wathiĩ handũ gũikarĩra gĩtĩ gĩtarĩ kĩhure either wabici either ona gwaku mũciĩ kana ona kanitha na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ũngĩkorwo wĩna nguo cia white rĩ kana nguo yothe rĩ nĩ ĩcoragĩrĩra gĩko na mũndũ nĩ aiguaga ng'ũrĩkĩte mũno kana arakarĩte mũno ũthiĩte gũikarĩra gĩtĩ handũ wĩcirĩtie nĩ gũkinya wakinya ũgakora gĩtiuma kĩhure ona kametha gaka ndoka nĩ ndoraga na kwĩ rĩmwe gakoragwo ge kahure kwĩ rĩmwe gatakoragwo ge kahure. Kamera ici ũkarora ũgakora kũrĩ ihure. Nĩ kũringanaga na mũrutĩre wa mũndũ wa wĩra na ũtheru wa mũndũ ũrĩa mũndũ aciarĩtwo. Nĩ kũrĩ andũ akũringĩrĩria kũhura, kũrĩ andũ matarĩ akũringĩrĩria, kũrĩ andũ marona ĩna gĩko na ndangĩoya
kamera ina gĩkwa kahura. Ngari ĩno ĩtagwo hinga ĩna gĩko kĩayo, ĩna gĩko kĩayo. Ndereba nĩ mũhinga, ngari ĩyo yenyewe nĩyo hinga. Nĩ ũkũnyarirĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ũgũthiũrũrũkanga tondũ wa ũhinga. Na kũrĩ ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩtie ũhoro wĩgiĩ ũhinga. Na ũhoro ũcio nĩ tũũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ũhoro wa ũhinga. He kiugo kĩmwe tu ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Mathayo. Ĩkoragwo nĩ Mathayo cigana? 23 kana 30? O kiugo kĩnyinyi mũno. Na kiugo ngwenda twĩcirie ũhoro wakĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kiugo kĩritũ. Thĩinĩ wa Mathayo 23:24. Inyuĩ atongoria atumumu, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ? Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Ta rũga hau ũke thĩinĩ wa raini ya 29. Mathayo 23 twathoma raini ya 24. Ndĩrenda tũrũge hau tondũ nĩ ũhoro tũkĩũĩ mũno. Tũingĩre raini ya 29. Ndiũĩ kana nĩ ndathiĩ kahora kana nĩ twanyitanĩra wega. Na nĩ kwaria tũraria, ti reference ya Zekaria 10 nĩ mĩario tũraria. Atĩ inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 29. Matthew chapter 23 verse 29. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ni continuation, nĩ rũgano ũngĩthoma ũthome yothe. Bwana asifiwe sana. Atĩ kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga. Nĩ tũratwarana. Na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, amba ũkinyie hau. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ũtungata wa Ngai, nĩ ngũroraga mahiga ma anabii magemetio
rĩrĩa me muoyo. Nĩngũroraga ngona atongoria tumumu nĩo matwarithĩtie ngari ĩno ĩtagwo Uhinga. Nĩo ndereba a ngari ĩno ĩtagwo Uhinga. Na andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa ngari ĩno maroiga nĩ athingu, maroiga nĩ anabii, no matirakũrana ndereba wao nĩ Mũhinga. Matirakũrana ndereba wao aihũrĩtie Uhinga ngari-inĩ ĩno. Ũyũ nĩ kĩrema aragũtigĩra, nĩ kĩrema aragwĩkĩra na ũnabii waku, na ũtungata waku, na nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩraiguĩra tha atongoria arĩa metuaga atongoria kũrĩ makanitha-inĩ. Nĩkũgeragĩrwo mogwati-inĩ manene na gũkagererwo maruo-inĩ maingĩ, no menyerera ndereba waku ũrĩa ũgũkuĩte ndagakorwo e Mũhinga. Nĩ ũgũthiĩ rũgendo rũraihu rwa mĩaka 80, rũgendo ũngĩthira na mĩaka 40. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Uhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Uhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũtongoria mũtumumu, ta mũtongoria wĩna Uhinga, ũkeraga rũmuru akameria ngamĩra. Akeraga rũmuru akameria ngamĩra. Mehia marĩa manene make menda no ndũramona. Mehia marĩa manene make menda no ndũramona. Bwana asifiwe sana. No marĩonaga mehia nĩ maku. Ũkĩhĩtia hihi wĩke kaũndũ kana ũgerere gacĩra, maku matambagio na twaku tũigana rũmuru, no make marĩa manene menda arĩire na akĩmamenyera nĩkũ digest mara digestwo. Nĩguonaga arĩ wega tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai tũmenyerere mũno ndereba citũ iria iterebaga wĩra wa Ngai itigakorwo ciĩ ndereba cia Uhinga, na ngari iria tũingĩrĩte thĩinĩ wacio tungata-inĩ itigakorwo irĩ ngari cia Uhinga. Nĩ mũgwĩkĩrwo marema, nĩ mũgwĩkĩrwo ruoro rwa gĩko, na nĩ mũrĩtaranagĩrio hamwe na atongoria ya tumumu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maruga maingĩ mũno maharagĩrĩrio, na mangĩ nĩ mĩhothi ĩkoragwo ĩkĩoywo, nĩ sadaka ikoragwo ikĩoywo, nĩ mbeca ikoragwo ikĩoywo. Maruga mothe, birthday, gũthiĩ kuona aciari, mĩcemanio yothe ĩcemanagio mahinda maya. Tondũ ndĩraga Ngai angũrĩrie ũhoro wa mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanagio, na kĩrĩa gĩtũmĩte nginya mathiko matuo mũcemanio special,
ati no ngicererwo ni kurutira mundu ciringi 10 ni egukuririkania kwira na baba itu akwira na ndwandirikanire ni njetereire M-Pesa thiku ici kinya maguta mathiko matwikire ceremony ugitoni mundu harambi nginya ya kanitha ucererwo ni guthi muthenya ucio tani harambi cia kanitha nyingi ni njitagwo ringi ngariganirwo andu a Ngai no agakuririkania ona thutha wa mwaka ndagwitire harambi nduokire ni ndetagirira kindu kuma kuri we na riu autua kimene tondu tuihuritwo ni uhinga ni twambararitie Ngai iho itagwo mbeca na njira ndito muno na Ngai yo ni thukitie meciria maitu tondu andu othe no gwetha maretha uria megwetha mbeca. Bwana asifiwe sana. Andu othe no gwetha maretha uria megwetha mbeca. Ngai ni atuiguirire tha. Nijui ni kuri micemanio mingi muharagiriria ya guthi kuona aciari no ni mbeca irendekana tondu atongoria nyu ni hinga mutirakurana ruoro rugitema mutirakurana riwa rikiratha inyu no ngari muikarire mwetereire mukuo ndereba ni githire tondu wa trustire githire wa nding'ori tari Ngai inyu na inyu atongoria tumumu muthikiririe na munjigue kirindi giki mukuite tondu ni mwakihingicire meciria ugukua ugitige tondu kia Ngai ni egukihonokia Jesu ria wokire gukwirira kirindi giki thakame ndithamite mutharabaini thakame ndiroretio nyumba-ini cianyu thakame ndithamite haria mutharabaini tiki ati kwanyu nikuo gwi thakame irio haria mutharabaini na no njigo giti giothe makigitithamite ugatwika ni gioka guku gwakwa Ngai mwene kirindi giki ndongoragia ni egukihonokia Ngai mwene kirindi giki ndakorwo ni ndikiriagira nguru no hinga Ngai ni ekumuhonokia no Ngai ahonokagia mundu urenda kuhonokio kwaja hakinya ni ho honokio Ngai akuraga mundu urenda gukurwo. Bwana asifiwe sana. Inywe mbirira cianyu ni ngemie ta munyu na munyu tondu kuri andu mohaga andu makenda mukwire moko-ini mao ni una ndingikwandikira he kundu ngikwira ndingieta guthoma rugano haria andikagwo ati ni arwite mbara njega ya witikio ingimenya urakwiriire ha tondu ni mbara urwite ni uhinga mutheri ohorai andu a Ngai matungatire Ngai uria we ohorai andu a Ngai mutige kuoha andu a Ngai mumerekeirie micii kwanyu mutige kuoha andu a Ngai mumerekeirie maruga-ini manyu tondu ni uhinga ni ngari itagwo hinga tuingirite ithuothe andu aingĩ rĩu ona magiaga na uhoro wa gucokaniria rĩu kanitha ni ingĩtana ngakorwo kiu gikundi giothe kia njatha-inĩ nĩ gĩakwa atĩ ndĩna kaũndũ nĩ megũka nĩ mekũrũgama nani ũguo nĩguo mĩthingi ĩrĩa tũhandĩte makanitha nayo andũ aingĩ nĩ marathiĩ makanitha nĩgetha mateithio marĩ na manyue matirathiĩ kũmathia ũthamaki ũrĩa wa Ngai ũrĩa twendete marathiĩ kuona ũhinga tondũ maingĩra ngari ya ũhinga ndereba nĩ ũhinga mũkona ũrĩa na ũhinga wa ngirĩndi ũyũ nake na ũhinga wa fece
uyu no to meet uyu no to twarane ni urathura uhingo ri kwenda gutongoria Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ngari nyingĩ ciretwo hinga Mwathani arogocwo na mũtingĩtaũkwo to mũrĩ ahonoku mũtingĩnyita to nĩ mwĩthomagĩra kiugo harĩ mũrita wa thengire wa roho mũtheru thĩinĩ wanyu roho wa gũkũũra no kĩaga nĩngenagio mũno ngĩciria ũhoro wa Noa tũmũĩ Nuhu na Gĩkũyũ ithuĩ tũtitinda tũkĩaria ithũngũ twaragia Gĩkũyũ kĩega Nuhu kwanja Gĩkũyũ gĩtarĩ kĩogomu na rĩu tũmaragia Gĩkũyũ kĩogomu mekĩrĩinĩ nĩ tũiguaga ũrĩa maroiga tondũ rĩngĩ nĩ Akĩrĩnyaga angĩ nĩ Aembu angĩ nĩ Ameru na nĩ aitũ Nuhu ndoiga Nuhu nĩ mekũigua thĩinĩ wa nyamũ-inĩ iria Nuhu athurire thabina thĩinĩ ndĩarĩ na ũhinga ndereba ndarĩ na ũhinga mwaki wa thabina ndarĩ na ũhinga Mwathani arotũiguĩrĩra tha no ithuĩ thabina ĩrĩa twakĩire Mwathani ĩiyũrĩte ũhinga ndĩngĩhonokia kĩrĩndĩ makanitha marĩa twakĩire Jehova maihũrĩte ũhinga mabundi nĩ ũhinga matereba nĩ ũhinga mafoamani nĩ ũhinga ũguo ndĩhonokia kĩrĩndĩ kanitha no thakame ya Gatũrũme nĩwe kũhonokia kĩrĩndĩ rĩu ti kanitha ikũhonokia kĩrĩndĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo kũndũ kũingĩ tũhenereirio na maũndũ mahũthũ mũno kwĩ mũini wateithĩtio nĩ Ngai akiuga kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani na ya Ngai nĩwe ũgũthura mwĩtano ũrĩa wĩtĩtwo nĩ ũrĩkũ na kaingĩ nĩ ũgwĩkora wĩ mwĩtano-inĩ wa ũhinga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngari ĩyo wĩ thĩinĩ wayo ĩtagwo ũhinga ũhinga phase 2 ũhinga 001 Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ithuĩ laini ya thate ĩroiga atĩ tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya nabii ũmũthĩ ithuĩ nĩ tũraruta ũira tũkoiga Ngai witũ oigĩte tũtikoragana oi nĩ kanua ithuĩ nĩ kũninithia tũraninithia mwĩto ũrĩa wĩ wa Ngai iheo iria ci cia Ngai no nĩ tũrahĩngĩca andũ tũkamera ithuĩ tũngĩarĩ muoyo ũguo tũiguaga nabii moragirwo tũtingĩetĩkĩrire kũmoraga no nĩ kuga tareke ngwĩre ũndũ aya moragaga anabii na ũthikĩrĩrie wega gũtarĩ igongona mararuta ũmũthĩ ũyũ kũragithia anabii na andũ a Ngai kũrĩ igongona ũraruta rĩa nĩgetha ũtonge na nĩgetha ũgĩe ngumo monona gũkuĩtwo Kenya na andũ magatwarwo makanitha-inĩ makahoerwo thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ kuma hau na hau kanitha ũkambarara tondũ mwĩna maitho ma kuona na mũtirona tondũ thĩinĩ wa ngari-inĩ ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo nĩ ngari ũhinga 001
kana 002. O riria mui wega mitino ya barabara ni inyuĩ mũmĩambire kũrĩ andũ a Ngai marathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tareke tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 23 tume hau 24 tuingĩre hau 23. Kai mũrĩ na haroi Mathayo 23:23. Kai mũrĩ na haroi inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 na terere na bitharĩ na thu, no rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtua cira na kĩhoto ona kũiguanĩra tha. Mũtirĩ tha, mũtirĩ tha, mũtirĩ tha na anake anyu, mũtirĩ tha na airĩtu anyu, mũtirĩ tha na athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi mũtirĩ tha nacio. No hĩndĩ ya kũhotha mwĩtuaga nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire kanitha. Menyerera mũno ndũgakorwo umĩraga hĩndĩ ya kũhotha. Ona gwĩtĩkia macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Bwana asifiwe sana. Karekei tũrikĩre ũhoro-inĩ ũyũ wa ũhinga. We nĩ ũyũ ũhinga waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũhũthũ wa ũhinga waku, nĩ ũyũ ũritũ wa ũhinga waku? Na ngoro nĩ ikũranaga ũhinga, ũkamenya na ngĩaria haha ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndĩ na ũhinga. No harĩwe ngĩaria ngwaria ũhoro wa andũ arĩa moragire anabii a tene, ũrĩa atũmwo Mwathani maherithĩkire, no thĩinĩ wakwa njihũrĩte ũhinga. Ngĩaria ũhoro wa ũtonga, ngwaria ũhoro wa Johana Mariko ũrĩa atiganĩirie Paũlũ rĩrĩa arĩ na ibataro, makĩoyana na Baranaba magĩthiĩ kũrĩa mathire, no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩramenya andũ aya ndĩmaroretie ngari-inĩ ĩno ya ũhinga, ndĩmohete na ũhinga, ndĩmohete na wara nĩgetha matikamiume. Ngari yakwa yoneke ĩna andũ. Kũndũ kũingĩ ũhinga nĩ ũtambĩte mũno na nĩguo ũrarĩra. Bwana asifiwe sana. Tigai ũhinga ariũ na ithe witũ wĩra-inĩ wa Mwathani. Arĩa mekũigua maigue, arĩa megwĩtĩkia metĩkie, arĩa mategwĩtĩkia matingĩtĩkia. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aingĩ ona magĩũka gũkũ maroka na ũhinga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maroka na ũhinga. Ngoro yaku nĩ ũĩ wĩna ũhinga. Eheria ũhinga thĩinĩ waku. Na wamenya wĩ ngari-inĩ ya ũhinga na ndereba nĩ mũhinga, miume. No mĩthengere mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Miume. Uma ngari-inĩ ĩyo. Tũtongoretio nĩ atongoria itumumu.
no tutiramenya. Tutongoretie kirindi kia Ngai turi atumumu kendige kwiyeheria ho, no Ngai unjiguirire tha. Tutongoretio ni utumumu mutheri, tutongoretio ni uhinga mutheri. Uguo ni tukubatara ariu na aithe witu kwimenya na gwitauko. Ona ni ndimenya na nditauko na njire Ngai ingikorwo ndanakorwo na uhinga ngari-inĩ ĩno njehererio hinga. Terere uyu uhothagwo ni tuhuti twa githaka twa migunda kana twa bururi. Uguo no indo cia Ngai. Hinya ucio wonaga winaguo wa kuruta wira no hinya wa Ngai witu, no utorania wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. No hinga ni ugerithagiria andu kirima-ini mutarahota kwambata, kana murambata mwakinya hari iguru mugacoka thi, mukambata mwakinya hari iguru mugacoka thi. Uhinga nduri uthii wa na mbere. Uhinga uthii wa na mbere waguo wakanaga ta mwaki wa nyeki ugacoka ukahora. Mwaki wa uhinga wakanaga parara ugacoka ukahora. Ngai arotuteithia, Ngai aroturirikana, Ngai witu arotwarana hamwe na ithuĩ, Ngai arotuiguĩrĩra tha, na Ngai aiguĩrĩre wĩra ũyũ wake tha tondũ nĩ wĩhĩtĩirwo. Ithuĩ tũtingĩhota kũiguĩrĩra wĩra wa Ngai tha, no Ngai aiguĩrĩire wĩra wake tha. Na mutikakae kana muge hui, reke Ngai arute wĩra wake ũrĩa arenda kũruta. Na mutigecirie Ngai ndaraigua, mutigecirie Ngai ndarona. Maundu angikorwo kurerwo maitho ma Ngai matirĩ njereri rĩ, we nĩwe ũkuonera Ngai. Wĩra ũrĩa Jesu Kristo arutire mũtharaba-inĩ rĩ, akiugire nĩ warĩka. Uramakio niki? Umo hinga-inĩ, wehere wara-inĩ wothe wa mũcukani, tutungatĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. We niwe ũthurĩtwo ũrũgamie wĩra wa Ngai. We niwe wamũrĩtwo ũrũgamie wĩra wa Ngai. Na ndukamakio nĩ hinga iria gũtwarana nacio. Ndukamakio nĩ hinga iria gũtua bodyguard kana ndereba, tondũ nĩcio nyingĩ. Na njũkĩ ndũngĩmĩona yũmbĩte kĩoro-inĩ na ũnyite mũno. Njũkĩ ndũrĩ wamĩona yũmbĩte kĩoro-inĩ, yũmbaga ũkĩ-inĩ wayo. He handũ ndathire mũkawa-inĩ ngĩtia concussion, na nĩ mũkawa-inĩ na nĩ kũhinge, gũkĩrĩ gũtheru na maũndũ mothe nĩ mega. No ndetia concussion ngĩreherwo kaũkĩ kanini mũno ge na kanyamũ-inĩ, tũindo tũu nĩ mũtũĩ, tũu tũkuaga ũkĩ kanyamũ kaigana ũguo. Ũkĩ ũcio kũigĩrĩrwo metha-inĩ na nĩ mũkawa-inĩ, njũkĩ ikĩihũra hau. Ndonire mabocwo gwakia kando nĩgetha njũkĩ ithame, tondũ njũkĩ itiũmbaga mwaki-inĩ, ciũmbaga kũrĩ indo ciacio. Mwathani arogocwo. Ngwĩre o rĩngĩ, njũkĩ ndũngĩmĩkora ĩkĩũmba kĩoro. Njũkĩ yũmbaga ũkĩ-inĩ wayo, na ndũngĩtukania njũkĩ. Nĩ ũkwenda kũmenya ndũngĩtukania njũkĩ? Ta nĩ ũgathiĩ ũringie cukari ũnyitane, ũhane
kihigai cukari ucio wa mai kana cukari nguruwe uige haha na uige kauke gatata kamwe haha njoki itingirugama hau hari cukari wa nguru ikurugama ukiine wacio tondiri uhinga ni uisama wayo urio nugaga urio samaga na urio tarie wakirwo ni njuki muru na mwari wa ithe witu kote yui kayute menyaga kayute taukago Ngai witu ni mwihokeku uki utabagwo ni njuki tondu njuki ni imenyaga thogora wa uki njuki ni imenyaga thogora wa kiria kuaga na ni koragwo na value ya indo ciayo ne koragwo irurite muno tauna hau gacoke kau gagiuka hau tucoke tutwire tutatu tugiuka tukatururite muno no cio wa indo citu. Bwana asifiwe sana. Na wote ndo kihuro ugu. Ngai witu ni mwihokeku. Kabe yote uwi. Sama waku wi hakiugo-ini kia Ngai. Ndui haria wagirire gukorwo uri uthamaki-ini uyu. Ndui sama waku wohonokio. Ndui sama wa kiugo kia Ngai. Ndui sama wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ kota kũranaga. Rekei tũmenyerere tũtikae gũkĩrwo nĩ njũkĩ, tondũ thakame ĩrĩa ĩ igũrũ mũno tũtiramĩkũrana ya Jesu Kristo, tũtiramĩkũrana. Tutirakũrana thakame ĩyo ya goro mũno. Bwana asifiwe sana. Na njũkĩ nĩ ikũranaga ũkĩ wayo. Okay, ndikĩrĩ ndeka experiment, ndikae kũheana ũrĩa gũtarĩ, no nĩ ndĩgeria gũtukania ũkĩ na kĩndũ kĩngĩ. Although gacimero ka ũkĩ nĩ gakoragwo ke igũrũ mũno, menye kana njũkĩ hĩndĩ ĩyo no ciũmbĩrĩre hau. Ngai witu ni mwihokeku. O ũguo njũkĩ ĩkũranaga cama wayo, ona emenya cama wa mũtharaba. Kũrana ruo rwa mũtharaba. Menya thogora ũrĩa ũrĩhĩirwo mũtharaba-inĩ. Jesu agĩgakinya harĩa Gethsemane, nĩoĩ wĩra ũrĩa arutĩire Jehova Ngai. Ruo rwa mũtharaba nĩ arũĩ, nĩ amenyaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Jesu okire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ndanoka ira. Tiguo guo hunjia twĩtuaga atĩ rĩu nĩ twacika twambĩrĩrie kuga Jesu arokire, aroiga nĩ ndoka. Nĩ gũka okire, ti arokire. Ai, acheni upusi. Bwana asifiwe sana. Ate Musa arathire kwa Firauni. Musa arerire Firauni, Musa erire Firauni. Tiga ithi kwetha kiundu gĩa kũguoyohia andũ a Ngai. Mĩaka ĩigana ũroiga ate Musa arerire Firauni. Onawe kotoĩ kotathomete umenye ũhoro wa present participles, past participles. Bwana asifiwe sana. Past tense. Hallelujah. Rekei tweherie uhinga uthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũmenye mũcamo witũ. Menya mũcamo waku, menya mũcamo wa ũhonokio waku. Menya mũcamo wa mũtharaba ũrĩa watariĩ, no menye ruo rwa mũtharaba. Nduramenya
menya mũcamo wa thakame ya mũrũ wa Ngai. Mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ menya mũcamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya mũcamo. Na nĩ njũĩ nĩ ũranjigua. Na korwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga uge amen. Tondũ mũcamo tũtirakũrana mĩcamo itũ. Nyambe tũreka kana mũrata-inĩ wa Ngai ena andũ. Mũrata wa Ngai arĩ o haha ndarĩ na ũru no eyũmĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menya mũcamo waku ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ thikĩrĩirie mũno kũingĩra Jambo Radio ndaremwo. Tondũ nyuma na mahoya maritũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ mahoya maritũ. Na ũguo nĩguo ngoretwo kuma Sunday. Ngĩra Ngai he wĩra ũyũ waku mũcamo. Tũtĩo na tũkũrane mũcamo waku. Tũtĩo ũkĩrwo nĩ njũkĩ. Ona mwatũ-inĩ wa njũkĩ ndũngĩona ngi. Ngai nĩ atũteithie. No ithuĩ tũroneka kila mahali. Tũtiĩkũranĩte na tũtiĩ mũcamo witũ. Tondũ wohinga. Tũtiĩkũranĩte. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Tiga kũmakio nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩrenda gũthikĩrĩria, kĩgĩthikĩrĩrie. We menya mũcamo waku ũrĩa ũtariĩ. Na ũmenye ũkũrũgamĩra ha mũcamo-inĩ waku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Mathayo 23 kamũra-inĩ ga 28. Nĩ ciugo hũthũ mũno. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, kuma rĩu mũtigacoka kũnyona nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hau ona tiho. Ingĩra kamũra-inĩ ga 38. Nĩ kiugo ũcio nĩ mũgendi, ũrĩa tugaga mũgendi. Mũgendi wa 39. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie statement ĩno kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Laini ya 38. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Hallelujah. Tarikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa laini ya 38. Na wĩre Ngai akũhe revelation na akũhe references. Ora-inĩ ĩyo tu Ngai akũhe we. Niĩ ndigũgwethera. Tũkiugo kĩna reference nyingĩ mũno. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Kinyia hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro citũ nĩ itigĩtwo irĩ thuthĩku. Meciria maitũ nĩ matigĩtwo marĩ mathuthĩku.
mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtigĩtwo ĩrĩ mĩthuthĩku. Nyũmba yaku nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Maũndũ maku nĩ matigĩtwo marĩ mathuthĩku. Tiga kũmaka. Ũkĩra. Wĩre Ngai nĩ ngũregana na ndereba ĩtagwo Hinga. Nĩ ngũrega kũingĩra mbathi ĩtagwo Ũhinga. Ona niĩ mwenyewe ndigũkorwo ndĩ na ũhinga wĩra-inĩ waku. Ngai aratũiguĩrĩra tha. Kaĩ mũrĩ na haroi, inyuĩ atongoria aya atumumu, o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra. Mehia marĩa mũtuagĩrwo cira nĩ tondũ wamo nĩ mehia maigana rumuru, no marĩa maingĩ ma andũ arĩa maramũtuĩra cira mena mehia maigana ngamĩra nda-inĩ ciao. Mehia marĩa matũmaga mũrũgamio makanitha-rĩ na mũingatwo na mũhingwo kũrĩa gĩathĩ-rĩ maigana rumuru, no arĩa maramũrũgamia gĩathĩ-rĩ na arĩa maramwĩkĩra mĩhingo ĩrĩa kananĩtio ũhoro wayo nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Paũlũ rĩa Korinitho-rĩ, mehia mao menda maigana ngamĩra. Inyuĩ mũgemagia mbĩrĩra cia nabii na mahiga, mbĩrĩra cia andũ arĩa athingu, mwagemia gĩkuũ kĩa andũ a Ngai me muoyo tondũ mwahota kũmahĩngĩca meciria. Ngai ndaigwetha ohore kĩrĩndĩ gĩake, na nĩkĩ ohore tondũ thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩkĩ ohore? No nĩ tondũ wa ũtongoria ũtumumu na ũroka na kiugo kĩa Ngai, ũroka wĩyohithanĩtie na mũraika wa ũtheri atĩ nĩ kũrĩ na ruo nĩ tondũ wa arĩa maitithirie thakame ya nabii. Na kwanja tũkagarũra hanini, nĩ kũrĩ na ruo nĩ tondũ wa arĩa maraitithirie nĩ tayarĩira thakame ya andũ a Ngai a tene. Ĩhĩ, heana ũhoro wega tiga gwĩtua kĩrĩa hau. Eheriai ũhinga nginya nĩme-inĩ cianyu, ona mwarĩria wanyu eheriai ũhinga. Atĩ rĩrĩa Musa araingĩrire kwa Firaũni, arathire arakora Firaũni, athire agĩkora Firaũni nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthirangu. Ngai nĩ ararora nginya mĩtamũkĩre ya ciugo citũ akanyarara. Tondũ tũtirakũrana mahinda na mathaa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndĩreraga mũndũ ũngĩ niĩ ndikoigithia mbu kanitha tondũ mbu ĩkoigwo kwa ngoma nĩgetha gũkũrĩkane. Aranjũria wanjĩra atĩ ndikoigithia mbu kanitha. Kanitha sio wapi nduru ya Yesu, nduru iko kwa Shetani. Kanitha ni sangwe na figirigiri. Bwana asifiwe. Tuthiĩ tũgĩthoma Mwathani arogocwo. Te wapi nduru ya Yesu? Kwa ngoma nakuo andũ makoigaga abu, makoiga mbu magwatĩirie tondũ me rwĩmbo rũu ngĩrũina nĩguo ndĩragĩire na that revelation. Mbu ĩkoigwo kwa ngoma. Ndiga for now ndikwamba kugithia mbu kanitha, na ndanaigithia ona inyuĩ mwanakiuga ameni kanitha. Tũrathiĩ tũkĩhonokaga o mũthenya. We Bwana asifiwe sana. Wathikĩrĩrie rwĩmbo rũu atĩ andũ makoigaga mbu. Maroiga mbu nĩkĩ? Nĩ ruo magĩcinwo nĩ mawaganu mao, atĩ na makoiga mbu magwatĩirie. Niĩ ndikoiga wapi nduru ya Yesu, ndĩriugaga sangwe na figirigiri ya Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe.
na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na tũtiganĩirwo nĩ inyuĩ andũ a Ngai, tigai kwenda kwamba gũthekia thaa ici, tũtiganĩirwo nĩ inyuĩ. Producer Muthoni Tarora nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke nyamũ ĩno nĩ ĩratinĩkana twĩ live, yes, nĩko live. Acio maroria kana day live. Ndĩramenyera katika nĩkĩ ĩratinatinĩka nĩkĩ. Ndinamenyera ndona nderwo, na nĩ hĩndĩ ndona, nĩkĩo nyendaga gũikara ngĩrorangaga thimũ, ngamenya ũrĩa kũhana na ngamenya ũrĩa gũikarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ, tume ngari-inĩ ĩno ĩretwo Hinga. Ndiĩ kana hena mũndũ wĩna complain ya mĩtambo gũkorwo ĩgĩtinatinĩka tondũ ndĩrĩ na thĩna ĩnaguo, na nĩ njũĩ nĩ mũgũtwĩra. Nĩ ndona andũ erĩ, nimeona watu wawili wakisema hivyo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega tondũ nĩ mwaragia nĩgetha kũrĩa kwĩna mahĩtia tũgathondeka, na twathondeka rĩ nĩ gwitũ ithuothe. Nĩ mũkũnjĩra kedole iko sawa sasa. Amen. Ndinakĩmenya nĩkĩ kĩratũma ĩke atĩ, to maũndũ maingĩ nĩ marore wega mũno kwa ihinda rĩrĩ. Tũrathiĩ tũ-upgrade kahora kahora, tũkĩrutagĩra wĩra Ngai ũyũ wĩra kahora kahora. Ũguo na kũrĩa kwĩna thĩna ndona message icio, na nĩ ũgwati gũkorwo ngĩaria itaraiguĩka. Ũguo timu yothe ya production no nginya ĩcokanĩrĩre tũmenye no wĩna thĩna, tũmenye nĩkũ kwĩna thĩna. Wote lazima niwaforwardie hiyo message. Thaa ici tũtirenda itherũ, tũrenda kũruta wĩra. Mũndũ abairũ bande yake ndakoige ndanerwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. So ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ mwekega nĩ kũmenyithia. Ndĩraiguĩka ngĩtinatinĩkaga tondũ lapero nĩ njega, maũndũ mothe nĩ mega, internet nĩ njega, na tũgakĩgoca Mwathani. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ. Na twarĩkĩrĩria na kiugo gĩkĩ kĩa Mathayo 23:38 atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Na ndakwĩra wethe reference ya kiugo gĩkĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mekũnjetereire Jambo Radio, nyuma na ihoya no nginya ingĩrĩkirie, na nĩ ngũiguaga ũndũ ũcio no nginya ngorwo ngĩũrĩkia. Na nĩ mahoya makoretwo na heho nyingĩ mũno na mbara nyingĩ mũno, no Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Na rĩngĩ ona wona wanjaga ndũgecirie atĩ hena thĩna. Wona wanjaga ona we etha handũ wĩre Ngai, ririkana wĩra waku, ririkana gĩthiro wa nding'ũri, ririkana kanitha waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Ũguo tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na tũkorwo tũgĩkĩhoya mũno nĩ tondũ
nginya wa muthenya wa mweri 7 no tugatungana no tukuruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete no ũndũ ũrĩa Ngai atwĩhokeire no nginya tũkĩrũgame naguo. Na angĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda wĩkĩrwo nĩ Ngai, ĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgitĩri wĩtĩkie Ngai. Ũgitĩri ũrĩa tũrabatara nĩ wa Ngai witũ. Tiwa mabodyguard, nĩ ũgitĩri wa igũrũ. Araika a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa gwathĩrwo arangĩri, na arangĩri aya aitũ nĩ amagegania. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, ndũngĩthĩnĩka nĩ maũndũ mamwe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ arĩa othe mokĩte marĩ atungatĩri, mũigue mũiganĩire na mweterere o hanini, kamwaka gaka kambe gathire, na nĩ njũĩ Ngai kũrĩ ũrĩa mũbangĩire, na mũigue mũiganĩire mũno, ona arĩa requestete na thimũ appointments Ngai amũrathi, mũtikamake. Na ndũkagere njĩra ya ũhinga gũthiĩ kũgeria kũregister kanitha. Andũ acio marathiĩ gũkũregister kanitha wambe menya kana nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, kana no macini mathondekaga. Mũndũ wa macini ndarĩ hĩndĩ angĩkwĩra nĩ register kanitha, no akorirwo na maũndũ make. Ũmenyere ndũkahenio kana ũrĩo mbeca. Ũmenyere mũno ndũkahenio kana ũrĩo mbeca. Ũkĩrwo nĩ ũkũregisterwo kanitha, no tige ũhinga, ũkana ũtheri, ũnjĩre ndĩrenda ũndũ mũna. Na ndĩrarĩtie na ng'ani ũrĩa ũnyendagĩria macini. Aranjĩra nĩ oĩ kũregister kanitha. Ndoĩ kanitha iregistagĩrwo wabici-inĩ cia thirikari. Na kũrĩ na document iria ciendagio. Cietagio. Menyera ndũkae gũitanga indo ciaku ũkĩhenio. Na atungatĩri Ngai amũrathime, arĩa mũkaga kũũria ciũria, na Ngai amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Kei tũhoe. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ thayũ. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwĩhokeku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Tũteithie tũtikaingĩre ngari-inĩ ĩtagwo ũhinga, na ndereba ndagakorwo nĩ ũhinga, na ithuĩ tũtigakorwo tũrĩ ũhinga mũtheri. Ngai tũrekere nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrutĩke, na tondũ watwĩra nyũmba citũ nĩ thuthĩku, ũguo honokio witũ nĩ mũthũngũthie. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngoro citũ nĩ thũngũthie. Andũ aya no mage gũtaũkwo nĩ kiugo kĩu, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru mataũrĩre. Ti ũhonokio witũ nĩ mũthuthĩku. Ngoro citũ nĩ thuthĩku. Nyũmba citũ nĩ thuthĩku. Tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ. Tũiguĩrĩre tha we mwene gĩkeno. Twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe hinya witũ. Twanena mũthenya wa mweri 7 moko-inĩ maku. Nĩwe ũĩ nyũmba citũ ithuthĩkĩire kũ, na nĩwe ũĩ ũgũcirũnga atĩa. Twetĩkĩra ũcirũnge. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wegaine na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Lathima andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku, itugĩ cia wĩra waku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Maturagia maru magetana. Mahoyagĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ. Ũnjĩrĩrie mũndũ arũgamaga na wĩra ũyũ nayo.
ĩ moko-inĩ maku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Bye bye, God bless you. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũaca in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Na umwe na